A black sad Saturday thutha wa ndeto cia Kieha kwĩyũmĩria ndeto iria ciatiga Aini ona mũgithi fraternity na igũtha inene oho na media personalities onao mena Kieha. Beti wa Macharia agĩtigwo heartbroken nĩ ndeto ici cia Kieha. Waithaka wa Jeni onake agĩtigwo na kĩmako kĩnene thutha wa mũrata wao na mũini wa nahau kabere a very celebrated Kikuyu mũgithi hitmaker ũĩkaine na rwĩmbo rwake rwĩmbo rwa Firirida, na mũini ũyũ Dickson Wanyonyi ũĩkaine ta andĩki wa Firirida nĩarĩkĩtie kũhurũka mĩaka mĩnini tu thutha wa rwĩmbo rũrũ rwake rwa Firirida kũriũka na gũthingithia nenda na gũtrend na challenge cia TikTok, harĩa andĩki amenyekanire makĩria nĩ the current generation oho na kũgemia industry no ya nyĩmbo cia mũgithi na nyĩmbo nyingĩ iria ainĩte kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kũina. Na ici nĩ ndeto cia Kieha iria igũmĩire ya Kenya, especially kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya, kuona people are still in grief and shock thutha wa city preacher Pastor Kanyari's sister kũragwo na njĩra ya magigi na moyo wa starlet wahu ũrohurũka ũhoro. Na rĩu ndeto ingĩ iria ihanĩkire mĩaraho ya ũmũthĩ harĩa mũini Ndiki Wanyonyi ahurũkire akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Gatũndũ level 5, gĩkuũ gĩake gĩgĩtiga igũtha inene kũrĩ mafans make, arata ona Aini matongorio nĩ Waithaka wa Jeni ũrĩa no mũini wa nyĩmbo cia mũgithi akiuga it's a sad Saturday in the Mugithi industry. Mr. Dick Wanyonyi free leader has passed away. RIP legend. Condolences to the family, relative, friends and fans. May God give you peace during this hard time. Onake presenter Beti wa Macharia akiuga na kwaja na crying emojis oho na a heartbroken emoji akiuga it's a sad Saturday in the Mugithi industry. Mr. Dick Wanyonyi free leader has rested. Condolences to the family, relative, friends and fans. Onake Karago wa Muraya ũrĩa ũkoretwo anyitĩrĩire Ndiki wa free leader na njĩra nene, ũkĩririkana Karago nĩ ũmwe wa andũ arĩa marũgamire na Wanyonyi hingo ĩrĩa erĩgĩtie kũgũmĩrwo nĩ ndwari. Karago agĩtigwo na Kieha na maithori na kuga my friend has rested, agĩtigwo na kĩgirĩko kĩnene harĩa mafans na Kenya meyumĩrĩtie gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩ andũ, arata na family ĩno ya Dickson Wanyonyi, tukiuga pole sana kũrĩ mashabiki make oho na andũ a family yake, naguo moyo wake ũrohurũka kwega kuraga hingo ciothe. Na ndũkariganĩrwo nĩ gũsubscribe nĩguo twĩkĩra video ũkamũkagĩra ũrĩ wa mbere.